Mĩhang'o ya kũhingũra container cia igeranio thĩinĩ wa kaunti ciothe yambĩrĩirie o na mbere ya riũa kũratha gũtigĩrĩra kĩgeranio gĩkĩ nĩ gĩakinyĩra arutwo mathaa marĩa magĩrĩire kũringana na mũtaratara wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ. Maabitha ngũrani thirikari-inĩ makĩnyita itemi kũnyabara mĩhang'o ĩno matongoretio nĩ minista wa gĩthomo George Magoha ũrĩa watinda mwena wa Nyanza. I want to emphasize that we are able, capable and willing to react to any situation that presents itself. Magoha nĩ ahithũrĩtie wara wa amwe a arũgamĩrĩri a kĩgeranio gĩkĩ gũkĩrĩkana makoretwo makĩamũkĩra mbeca nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũici wa igeranio, akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ ũrĩa ũkũnyitĩkana. Paying supervisors 120,000, invigilators 60,000 and the security agencies there 40,000. The government of the Republic of Kenya has acted very swiftly, without fear or favor, and we have for now disrupted that cartel. Mũrũgamo ũyũ ũgĩkindĩrwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa wandĩkani wa arutani Nancy Macharia ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kabere nĩ tũkoretwo tũkĩoya makinya na ko nĩ mũthomaga nginya Kenya Gazette tondũ nĩ tũgazetaga andũ acio rĩ, tũmabutaga wĩra biũ na tũkamaruta mũtaratara-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Register of Teachers nĩgetha ndũngĩthomithia Kenya na nginya ona thĩ ingĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Mombatha, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ eranĩire atĩ mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, akĩũria aciari kũhe ciana ciao kanya ka o ũmwe wao kuonania ũhoti wake. I can assure you that the integrity of this examination, just like we did last week for KCPE, will be ensured to be what the expectation of the Kenyan people is. Kaunti-inĩ nyingĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩambĩrĩirie o wega ona gũtuĩka o ta mũtugo gũtinaga moritũ ngũrani arĩ hamwe na kĩhĩri kĩa arutwo arĩa marekera kĩgeranio gĩkĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa kũheo ciana. We have got one case, msichana kutoka Tenges St Mary's ataandika mtihani yake akiwa Kabarnet Referral Hospital, ni mjamzito. We are expecting Mungu atamsaidia aendelee kufanya mtihani yake. Maya magĩthiaga na mbere, mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Jeremiah Gĩtaũ nĩ akuire kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire rĩrĩa we hamwe na aruna ake erĩ mekumagaraga gũthiĩ kwamũkĩra kĩgeranio. As some of the teachers were going to collect examinations, they had an accident and one of them passed on. And may his soul rest in peace. Kĩgeranio gĩkĩ gĩgatirihwo tarĩki 27 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.